Rũhonge rwa ataaramu arĩa marũmbũyagia mĩrutĩre ya wĩra IHRM nĩ rũikĩtie mũgambo waruo wĩgiĩ mendekithia thĩinĩ wa riboti ya BBI makiuga atĩ maingĩ ma maũndũ marĩa mahutagia rũhonge rũrũ matihetwo ũritũ thĩinĩ wa mendekithia ma BBI na ũguo makendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũgacĩrithia na gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Consider for the institute to be considered in coming in being the tech, in a technical committee that will look at those proposals made with an angle of people management, that because that is what affects our society. Politics is about people management. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa rũhonge rũrũ, mũikarĩri gĩtĩ Joseph Nyango augĩte atĩ onao nĩ mabatiĩ nĩ kũheo kanya ga kũheana woni wao. And our voice, I believe, should be heard on this. As well, you saw, you heard today, I just requested our chief guest that we should actually be given a slot in making contribution, and I believe we will. And not just the normal contribution, but in key areas because of our numbers, because of our area of influence. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, rũhonge rũrũ nĩ rũrarugũririe mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo ũruti-inĩ wa wĩra, mũtaratara ũrĩa ũhinyĩrĩirie ũhoro wa aruti wĩra kwĩyandĩkithia na rũhonge rũrũ. Is very, very, very keen on issues of registration of HR practitioners. This is because we are a 14, about 14,000 strong membership body, but the registration has not reached there. So we are having very clear and elaborate plans on how we want to enhance and members are registered. Hamwe na ũguo, mabithaa matiganĩte arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mahithũrĩtie atĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gĩcũngĩrĩirie igũtha rĩnene kũrĩ aingĩ a aruti a wĩra. We literally made a good contribution towards the COVID-19 kitty, but most important is around the training of our people on handling workplace related issues. And we are ensuring that all HR practitioners made sure that you do not go back to your workplace the way it was. Rũhonge rũrũ rũrĩ amemba 14,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.